Mũrurumo wa nyĩmbo cia rege nĩguo wanĩrĩire gũkinya kwa mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩa Roots George Wajackoyah taũni-inĩ ya Meru mĩhang'o-inĩ yake ya kũmatha kura cia president gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Roots Party ilianzishwa hapa Timau kwa boma ya mtu anaitwa Nkonge, sio ni jina Kimeru? Alafu secretary general wa hiyo chama anaitwa Patrick Rando, sio anatoka hapa Imenti. Wajackoyah ũrĩa wĩkoretie agĩũkĩrĩrwo kumana na mũrũgamo wa kĩoneki gĩake gĩa gũtongoria bũrũri, augĩte arĩa maramũhũra matitaũkĩtwo nĩ mũbango wake, kuona ndarĩ handũ augĩte bangi ĩkũrio ya kũhũthĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩũria mũingĩ wa Meru gũkamwĩhokera kura ciao tarĩki 9 mweri wa kanana, amerĩire atĩ nĩamatemeire ithenya rĩao thirikari-inĩ yake. Semeni Muthoni Kiankulu. That is my attorney general kuanzia tarehe 9. Huyo ndio attorney general wangu wa kwanza katika nchi hii, atatoka nchi ya Meru, anaitwa Muthoni Kiankulu. Semeni oye! Na Minister for Interior is none other than Kinoti, Director wa CID. Semeni oye! Kuma gũkũ taũni-inĩ ya Meru erekeirie mĩhang'o ya kũhoya kura taũni-inĩ ya Ngovo gĩcigo-inĩ kĩa Imenti ya mũhuro. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.